o hindi no gwo andu mona ati kwina kindu kingitunyanu o hindi no waituka ati ni wake hotho mbeca ri hindi no gwo andu mona kwina kindu kingitunyanu ningi no wega gutia mundu na level yake no hoti wake tondu harambita nagwo ni andu mageretie makaremwo taru tondu mwanetu inyu na mwana mundu akiuga atiriri njethera karangu njethera kiengei njethera eriko mundu no igwire mwanake ucio akiuga uguo no ngai uhinguraga gacira na hingura gacira ri akanyitithania mundu na mundu ucio ngi na kunyitana na mundu ucio ngi ri ndwagirirwo gukorwo ati hau no wathondeka ruthuru reke ngwire andu a JCM tondu nie ni ngwenda kurugama ta mundu wa ngai na kana ni andu ni mekurumana marumane ati kwa sababu the way nie ni njiguaga gutheka na gukena tondu by the way ru bururi wothe ni urorete iguru na ndenda kuga u kiria ngwenda kumwira ndiramwirire church ni scam na nie message ino yakwa niyo indeheire uhoro ucio koguo ni ndaugire church ni scam na ngiuga scam iyo ri ni niyo ndaririe uhoro wayo tondu scam ni niyo ndaririe uhoro wayo mundu urenda guka kuyoera undu ucio tondu niguo tuga kwena kabibire kaitu ni na undu ri ai nigetha undu tucoka tuyoere na kanithoro uyo no eraheana advice urai fiu thi mugure mugunda nginya kundu kunene muno thi kunene fiu kundu mutange kinyirika yukana wanyita ko utikuo kurehe gitio muciini ucio iyo tio njira ya gutabania maundu thi na njira ya uhoreri tondu ti mundu ona korwo kanitha atuika trust ya besha tuge matuika trust ya besha nigetha besha itikana gituike ati ciathire kuganwo ni family tondu ciagirwo gukorwo ci cia nuclear andu acio baba wao mamu wao karuma brothers ciake acio no magirwo kuhodi besha no riri besha ici ri itigagituike rumena kuria mama we itigatuike kurumena kuria baba wao munini itigatuike rumena kuria tata wao itigatuike rumena kuri cuwe ediuka na mwanyita wega tondu andu ange mara mistake ati muthuri ucio aratengeranagia na mbeca mundu akauga atera muthuri ucio atengeranagia na mbeca ti mbeca araragia uhoro wacio ndanaria uhoro wa mbeca na nie tondu ni njui wega muthuri ucio ndanaria uhoro wa mbeca ngurugama na muthuri ucio no anyita tia kunjira mukundi wina runi ruhana na mathuti hu na matai ma ngoma na matai mahana masaita matai mahana masaita mukundi uko gwetagwo kwa ngai kindu kingi kwenda kumwira nie ndiraria ndeto cia kanitha no tabania wa Thanksgiving event ndire na thina na Gen Z kana TikTokers mekire uria kwagiriire fiu tondu guo niguo kwagiriire na makirugama na Karuma Boy ucio ni undu mwega muno kwanza niyo no korwo hena ruhindi rahura runene ni ro TikTokers na Gen Z uria mekire no handu itagitikania ona hanini ni kwenda guthondeka ati ndigwa muhunjia kiuga atiriri kuria kanitha-ini ati ni akena muno ati Gen Z ati ni ciamenya ngai wakora matiramui funda tiri ndakena tondu ndu mamenya ngai ti kumenya mamenya ciiko icio marekite nicio cietagwo ngai icio ciiko nicio cietagwo ngai ati ni ndakena muno tondu ni ndona ni mwamenya ngai no nakora matiramui maramui wega muno maramumenyete muno na ciiko icio marekaga icio nicio cietagwo ciiko cia ungai yekano wanyita na gukorwo ati riu urenda gutuika ati ithe wa Gen Z ni sawa tondu ngai no aikuhe karuti kau no ni uru kuhenania ni uru gwika atia ni uru kuhenania ni tuthiete wega muno ciana cia Jehova ngai na ndenda tugithie na mbere na gukirora kibururi uria gugikorwo kuhana na ni gwenda inyue murathikirira inyue muranjirorera mumenye gutire hindi gucoka na thutha kinya hota guseparate ndemere Gen Z ona mutanathi kanitha mwari na ngai tondu andu a TikTok uguo mwekire mwari na ngai munene muno mwari na ngai munene muno andu arothe ma contribute ga mbeca mari na ngai munene muno mutiageire na ngai tondu ni mwathire kanitha asa na nikyo ndiramwira ni scam iyo tondu ni andu marenda kuyohania na meyohanie na undu ucio mwega wikitwo na ni andu maratunya na njata ikai andu matererorera mutingiragere mukamemeine mukona mundu ure wahiti tukagucia mukamumumunya mukamurigarigia ati ukoragirire mundu ahiti ari controlagwo ni andu acio mekuria tumemeine tu nigetha nginya kanego cietirwo wira ona korwo kwina andu itakuginya na kirumba tacio
ugakoragirira moete andu ta 10 uguo riu ni o mundu arenda kuruta wira nao ndikana manyita urenda kuruta wira nao uguo no tagurira kumuya scam no gwetarie na to ndenda kwamba kwaria horo mwega muno wa scam nigetha andu mamenye hote scam ngeria horo wa scam ngikuya chachi ni scam ri ndiraria ngereire njira iriku na nie ndio nothu wa mbere ndio nothu ono mwe na tiktokers ucio andu mambe mamenye biu gutiri uthu ndinaguo na tiktokers ona hanini asa na ta mutumwa wa Ngai Ngai ni ahete uhoro ucio akanjira ati tathiugerera gatagati-ini gakai utigirire no atigirira ati andu aria othe me ku burudi-ini matiremeragio ni scam ndikana wanyita ndaiguire cirwa okrandi ndimo no athio guka muthikiriria ukaigua twira kwa andu maranyitana nigetha gutuike twaruta 100 na 500 nigetha gatikanitha watuika ati niguo rutaga mbeca iria nyingi andu maheneke nundu ati kanitha ucio niguo rutaga mbeca nyingi no tagurana ati kwina ikumbi andu maheneke tondu ku kwina ikumbi mundu athie kundangiaga mutu toru undu ucio no wega mundu gwitwo na ni kuri andu itari gwetaga tondu ndenge menda ndikimagwete murigerage andikirida kamugweta ngoma ici na Ngai ni wega tara Ngai ndi mwire kuri kihaka na kwina gikeno ritwa ria Ngai no rikaga atia no rigocagwo